Mendekithia ma gũcenjia watho rungu rwa riboti ya BBI riu ni manyitĩtwo mbaru ni makiria ma mbunge 24 cia kaunti, namba ĩrĩa marabataraga nĩguo marũge ngerwa ĩyo ĩngĩ ya gũcenjia watho. Kaunti ya Murang'a yuma ya mbere kũhĩtũkia riboti ĩno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ thutha wa MCA wa wodi ya Wangũ Kamote wa ciama kũmĩtemania mbunge-inĩ, MCA othe 53 makimĩhĩtũkia na ũkũngũĩri ũtongoretio nĩ Ngabana Wairia. Kaitu kiendaga kingi koguo ithuĩ tũiga kĩheo kĩrĩa ithuĩ President Uhuru Kenyatta angĩtũtigĩra rĩ, ithuĩ nĩ atũtigĩra na nĩkĩo twahĩtũkie tũrĩ ithuothe, tondũ angĩtũtigĩra mbeca nĩ atigĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, kĩrĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gĩtũmaga tũkĩre kĩroko tuthiĩ tugethe. Bunge ya kaunti ya Nyandarua ihĩtũkĩtie riboti ĩno na kayũ kamwe, ona gũkĩrĩ ũguo cikaro ici ciambĩte kũrũgama kwa ihinda thutha wa Speaker Ndegwa Wahome gwathwo nĩ igoti ndagacirũgamĩrĩre nginyagia cira ũrĩa atemanĩtie igoti-inĩ inene rĩa Naikuru agĩtetia kũhagũrwo gwake ũtuithanio. As many as of similar opinions say aye. Aye. As many as of contrary opinions say nay. The ayes have it. Kaunti cia Nyeri na Kirinyaga onacio nĩ cihĩtũkĩtie riboti ĩno, na rĩu mbunge ciothe cia kaunti cia gĩtarũ kĩa gatagatĩ cikĩtie ũritũ wacio thutha wa riboti ĩno. Nataka nichukue nafasi hii mwanzo ni washukuru wa bunge letu la kaunti. Mimi nilikuwa ndani na wote walichagua BBI. Pesa cia Kirinyaga tũrauma bilioni 4 tuthie bilioni 8 na warorogu pesa cia ward development igakorwo ciumĩte 200 million igakinya nginya 600-700 million kũringana na ũrĩa mbunge gakorwo rĩu ĩkenda, nĩũndũ nĩ gũgakorwo na mbeca cia kũigana cia gũteithia andũ maitũ. Gĩtarũ kĩariĩ gĩa bũrũri wa Gema, kaunti cia Meru, Tharaka Nithi na Embu nĩ cimĩhĩtũkĩtie, na kuo mwena wa Rift Valley kaunti ya Naikuru no ĩhĩtũkĩtie riboti ĩno. I also want to take this opportunity now to urge our members of parliament, the 5 of them, when it goes to the National Assembly and the Senate, that they will be able to confirm what the members of the county assembly have engaged the wananchi through. And then the most critical session will be now from March all the way up to May, June. Now the campaign starts for the wananchi. As all of a similar opinion, say aye. Aye. And will as many as would be of a contrary opinion say nay? The ayes have it. Ũkũngũĩri ũyũ ũkindĩrĩtwo nĩ mbunge ya Kiambu ĩrĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kerĩ ĩhĩtũkĩtie riboti ĩno na kũiga ithabu rĩa mbunge cia kaunti iria cirĩkĩtie kũhĩtũkia riboti ĩno igũrũ rĩa 35. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.